Thibitari-inĩ ya Naivasha nĩ kuo na a nyumba ĩmwe marahoneria nguraro cia mahia thutha wa nyumba yao gucinwo nĩ ithe wao. Kurerikana ati mundurume ucio akinyire gwake mucii na magĩa na ngucanio na mutumia wake akimwĩkũa ari na ndugu ya wendo na mundurume ũngĩ. Nikaenda tu akaniambia ambia huyu msichana atoke, nataka kuongea na wewe. Nikamwambia huyu msichana si Mkisi, si ni Wakisi. Huyu msichana ni Mluya. Asikii Kikisi, chochote tutaongea lugha yetu, hawezi sikia. Thutha ũcio nĩrĩo ambĩrĩirie kwĩhĩta atĩ nĩ akũraga andũ ake, ũndũ ũrĩa amenyithirie nginyagia mũrũ wa nyina. Akaamuka, akakaa kwa bedi, akaanza kuchati. Sikujua na chati nini, sikulala eti usingizi, nilikuwa na stress sana. Venye alikuwa ameipanga, kuna shamba alikuwa amenunua, shamba 2. Akasema brother yangu mwingine aende huko, mwingine aende huko, mwingine achukue pikipiki. Mundurume ucio mahire hamwe na ciana ciake igiri cia tuiritu na muiritu wao wa wira. One of them is a male patient who has 94% burns, and the other one is a female patient with 52%. The other 2 are children. There are 2 twins, female, 4 years. Each of them, one has 66% and the other one has 45% burns. Kurigana na marigitari thibitari-inĩ yo nĩ atĩ rĩu matirĩ hatĩka-inĩ nene, ona gũtuĩka marĩ mũtaratara-inĩ wa gũthamĩrio thibitari-inĩ nene ya Kenyatta gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Currently we have stabilized the patients. We are waiting to refer them to the burns unit in Kenyatta. Rĩu aikari a gĩcigo kĩu matigĩtwo na kĩmako kĩnene kũrĩa maabitha a borithi mambĩrĩirie gwĩka ũthuthuria.